Kato cia mwanya ucio ni gitau wa nganga wa mathu nie ndi muithiege ni wa bare ajano na ndi muihona abui abare abu hau kuri wa thi nie ndi mwangi ngaciarwo ni maina njiarirwo rari kuria gatamiyo gathamaki kuria kwa bare agecu ndi muikari wa kiabu ndi mwenjeri na muramati wa kirere gi kia maithe maitu na ndi kire gitungati kia kiama muthenya wa muthi nikio ingienda tunanire njungwa turunge cigano na cia rurire na muthenya wa muthi maundu maria ingienda turore ingienda turore maundu maria matuikaga kirii kia mucii kana maundu maria maturaga mahurite micii ngurani na tukwenjera undu umwe kwa umwe na nigetha tuone kiria twagiriire gukorwo tugika na haria tukoretwo tukiurira hari ihoya rimwe ingienda kumuhoya ndinyihitie ta thanda ya ugimbi ni kuri andu aingi muno makoretwo makiririria kirira giki kurugama na kirira giki na angi magakira magegiciria mundu no aikagie kirira ri nakio ona angi ni mwana uga ni murenda kuheo namba cia thimu no njira iria ingiuga ya kurangira kirira giki kana kurugama na kirira giki no kuingira thiini wa YouTube channel ya Mwato wa Mugikuyu ume subscribe andu aingi makoretwo makiraiki page ino no wona warikia gu subscribe riu ni ukuhota kurugama na ithwe ni twirigite gukorwo twina channels ingi nyitanite cigakorwo ciina subscribers aingi ta 23 uguo turacoka turaciambura ni tondu wa urii wa ng'uru riu ni kwamba turamba ringi ni njui hatari nganja ati ni ugwitikira gu subscribe na wire ucio ngia subscribe kirira giki iyo niyo njira iria huthu fiu ya kuhota kurugama na kirira giki ona ikirite uguo ureciria ati no ututumire ciringi igiri kana ithatu kumanagia na hau ni tugucoka tugie na subscribers angi tukugia nao na no tukumwanirira ni ngumwanirira wona ndarikiriria mitaratara iria yothe ndi nayo riu ngwenda tuingire thiini wa kirii kiu kia micii na ngwenda twarie uhoro wa maundu maita matano maria manyariraga micii kindu kia mbere kiria kinyariraga mucii ni ndigiriri na kindu gia keri gikoragwo gikindu gitagwo migambo na irumi kindu gia gatatu ni kiria gitagwo ciagararu kindu gia kana ni mikire ya maundu nakio kindu gia gatano ni utungata maundu macio me matano ni ngwenda tugire thiini wamo na tumathurime wega tuone o kindu kingituika kirii kia micii na njira iriku ingira twambe turuthiririe uhoro wa mbugu iyo ya mbere ya ndigiriri na nigetha tukurane ndigiriri ni ndu ndigiriri ni kiugo kiumanite na gutiga na gutiga ni kuga ni undu ubatie gukorwo ugikwo no ndwikitwo ni utigitwo ni aria magire gukorwo makiwika muthuri ona angikorwo na miaka igana rimwe angihikia mutumia wina miaka 99 kana wina igana matake ndangiheo mutumia ucio uguo ni kuga gutire mundu uheagwo muka na gutire mundu uguraga muka tondu thogora wa mundu wi iguru kindu kiria gikuyu gikaga ni kuringithania kiringithanagia kwa muhiano kimerera-ini gitu Mugikuyu aringithanagia mundu murume na mburi 100 na agacoka akaringithania mundu wa nja na mburi 30 uguo mundu murume angioragirwo mundu uria woragirwo mundu wao angorwo oragwo e mundu murume ucio ni arihagwo mburi 30 ni gukiri na magongona marutagwo hau uguo ni gukorwo na indo ciitagwo cia ndegwa ya njiga migue na ni kuri na irihi riu uria riguka rikitwo irihi ria kuriha mundu murage na mundu wa nja nake wona oragwo hagakorwo hari na kindu gigwitwo mburi 30 no nacio ciina ngoima ciacio wona gwakinya riu ati muiritu oragwo ni mburi 30 ri uguo ni undu umwe na kuga ati nake muiritu hindi iria akuo ni mwanake athie agatuike muka arihagwo oirihi rimwe na riria angiarihwo korwo ni kuragwo oragwo na riu ni tondu wa gitumi kiu ri ruracio rugikiingira na ritwa ruracio rikoragwo riumanite na kugwata rura koguo rura
ni kuheo kanyamu ungeikia kanua rora acio andu acio tarenda gutengura nikio rwitagwo rora acio riu ri nakio gikugiga kiuga atia gikoiga ati kinyi ni ukinyukagio na ni hari handu ha kinyire rora acio rugitiga gukoro ruri mburi icio 30 rukiambatira nauo rora acio ru ni riu twitaga na gikuyu runo uguo ni undu umwe na kuga atia ati angorwo muiretu aroima mburi 30 ri ru ni runo rwa muiretu ucio naguo ri runo ni kuga ati ekuma mburi cigana angikorwo ekuma mburi 30 agakirwo muiretu ucio runo rwake ni mburi 30 angikorwo ni mburi 99 muiyuru ucio nake agakirwo runo rwake ni mburi 99 muiyuru uguo ri ni hari runo ruria rwakimerera rwa gikuyu no ni rwacokire rugiuka rukinyukitie na rukigaruruka hindi ya gwatuikire ati muiretu onake oragitwo ekurihwo ota mundu murume uragitwo hau niho hacenjanirie maundu na nitucokaga tukoiga thiini wa gikuyu omburi 10 niciohagwo na ngoi memwe ya gucitira thakame na gucitira thakame kuo kuga kuguraririria mburi icio 10 nigetha ithie igathereme iciarane tondu ni mutugo wa gikuyu na mutugo wa gikuyu niguo twitaga nuti ya gikuyu ati mburi ni citagirwo thakame muci uria wina mburi ni wendaga ugathinjwo mburi nigetha mburi iria ithereme nikio tugaga mburi 10 niciohagwo na ngoima imwe nigetha yaitwo thakame igacigurariria kuri ngai na kwi ngomiria nyene tiri ucio riu ri ni gwakinyire handu hindi iria gikuyu giokire gikiyukia uhoro wa nyakeru na uhoro uria wa mburi iria ukihuana na wanjia kugia na ugaruruku wambiriirie kugia na ugaruruku tondu kimerera-ini gitu gia gikuyu mugikuyu aracagia mburi na ng'ombe na icio nicio ciari mbia cia mugikuyu kwoguo angorwo ni urenda muka no muhaka utware mburi kana utware ng'ombe na kwoguo ni kuoekaine wona watwara ng'ombe iiganaine na mburi cigana wona watwara thenge iria tugaga ni ya iragwe 3 riu ni uikaine thenge kana ngoima ya iragwe 3 kana maringa 3 tondu nimo iragwe ni iramenyeka ni mburi cigana riu naguo thiini wa runo-ini ruu rwa gikuyu ri hindi iria muthungu acokire agiuka ni agiire na muthemba wa mbeca iria twinacio muthenya wa umuthi na ni wega tumenye aria haria maundu mahitaniire haria tugaga mbugi ni yatereire muriha na tuge ati ni hakinyire handu ng'undu ici ciothe citu murona ona tondu mukuona iri na utambuku no muthaka uthaka mwega uu ikiyukio kia hinya ni nyakeru na tondu nikuo mburi na ng'ombe cia maithe maitu ciari ri na mugunda waku ni woywo ni muthungu ri mwacoka mwacokanirio icagi-ini ri na nicio ciitagwo ici ciri na ni mui nginya ona kuria Murang'a kuria iguru ni kuri kundu gwitagwo ici ciri ni tondu nikuo gwacokanagiririo andu acio ri ni getha mathii makarutire muthungu ri mahiu mao magikuo ni athungu na hinya na maria mangi magitahwo ni Mathai tondu Mathai ni marehetwo ni getha mahure gikuyu na kwoguo gutire mundu ungiokire kuracia ng'ombe na mburi tondu nduri na wiyathi na nduri gwakuriithia hinda indo icio cianjiriirie gukinya uguo nake muthungu ni akorwo ni arehe mbeca riu mundu wona woka muthuri he mburi iria kana ng'ombe iria itikiritio tondu ekwa muthungu riu ni atigite gukorwo ari kwao na kwoguo muthungu ucio niwe ukuheana rutha rwa ng'ombe iria ikuriithio riu hau niho uhoro wigie mbeca wanjiriirie gukorwo ni ciwerwo thiu ndehere mbeca ndukandehere mburi tondu ona wakindehera mburi ndire gwa gutwara kwoguo mburi igikianjiriria gutarwo ni hera ni kiria kingi mburi imwe mburi icio ikianjiriria gutarwo uguo na tugicoka thiini wa ikereka riu ringi ria keri ni tukuona uria kugarura kuu kwa mburi iria uria gwathire gukigarura na gukirehereria gikuyu kiharuke mathina-ini maria twinamo muthenya wa umuthi ni tondu mburi iria cigukaga cie nginya na mahungu hindi iria ciokire i muhuko niki
kwathire na mbere na ndugathie kuraya tukiingira thini wa irungo ria kere na ni ngatho.